Ni arutwo thukuru-inĩ wa anake wa sekondari wa Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matabanĩtie woko ya kũngania kĩgĩna gĩa gũthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete. Agĩtongoria woko ĩno, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Jack Mũriũki augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo matikoretwo irathi-inĩ kuma na wagi wa bithi. Amwe nginya maka drop out magatiga thukuru tondu aciari nĩ magire mbeca, koguo turenda tunganie mbeca tukamarĩhagĩra part of the school fees nĩguo makabota at least gũikara thukuru. Ona cukuru ĩgĩ subsidize maũndũ mau mangĩ mao magakorwo mena tũbeca at least marĩhĩte at least cia kũmagũrĩra irio nĩguo mekare thukuru matige gũtinda makĩingatwo kana gũtiga thukuru simply because aciari mao matengĩ afford kũrĩha school fees. Na nĩ tũretĩkia ciana ici ingĩthoma igateithia aciari mao na mateithia society ciao kũrĩa maumĩte let alone. Mũriũki augĩte arutwo aya nĩ ogĩ ĩndĩ kuma na wagi wa bithi matũraga barabara-inĩ merekeire mĩciĩ-inĩ magĩetha bithi. Arutwo aingĩ arĩa ogĩ makoragwo maumĩte family iria itarehota, na nĩkĩo tũreciria tũkarĩ out exercise ĩno tondũ nĩ ũkoraga kuma namba 1 nginya namba 20 arutwo ta 10 ũguo 8 maumĩte family itarehota kĩmbeca, koguo magatiga thukuru kana magatũraga mengatĩtwo thukuru magekaraga mũno mũciĩ magate mathomo, koguo kĩgeranio gĩgĩũka magakorwo matiĩharĩrĩtie, koguo makagwa na amwe magatuĩka discouraged, amwe nginya magacontemplate maũndũ manene ta kũrĩa gũtiga thukuru gũcommit suicide. Mũriũki augĩte matabanĩtie woko ĩno kũrĩa makuruhanĩtie honge ingĩ na arutwo a tene kũngania mbeca iria igũkorwo igĩteithĩrĩria arutwo aya harĩ kũmarĩhĩra bithi. Tũteretwo nĩ Old Boys, nĩ twambĩrĩtie gĩkundi kĩa Old Boys gĩa Kĩamũtũgũ Boys tondũ nani no kunda thomagĩra, koguo twĩna group ya Old Boys nĩ maratũteithia, twĩna Orin Sacco nĩ mararespondire wega mũno, twĩna Bingwa Sacco onamo twĩna mũthĩ, na kwĩna bengi ta cia Equity na KCB onamo nĩ twamandĩkĩre marũa nĩ matũpromisĩte no megũtũteithia, and other members, progressive members of the society including member ma board nĩ maratũteithia na aciari maroku no maratũteithia, na ona ciana no irateithia ici cingĩ tondũ nĩ marakĩgũrire t-shirt na no marakĩwoka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa sekondari wa anake wa Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.